Endia a irio kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ megũkorwo magĩbatara gũthimwo mũrimũ wa COVID-19 rĩngĩ. Rĩrĩ ikinya rĩmwe rĩa marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti rĩa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũcio. Mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩ nĩ hamwe na kũrũgamio kwa mĩcemanio ya thirikari ya kaunti. Aruti a wĩra aitũ othe arĩa othe makinyĩtie mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ othe nĩ marorio gũtarĩ gũte mahinda maikũrũke kũrĩ ituo iria ciothe kũrathecanwo maheo njanjo ya COVID-19. Department citũ ciothe nĩ tũciĩrĩte rĩu nĩ ikwambĩrĩria wĩra mwerũ wa kũhũra ndawa mawabici ngari-inĩ na kũrĩa guothe kũrũrũnganagwo andũ. Nĩ makinya matacũkĩtio thutha wa thibitarĩ kũgũmĩrwo nĩ ũingĩ wa arwaru wa COVID-19, rĩrĩ mũingĩ ũronekana kũregeria kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari ma kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũcio. Nĩ wega kũgweta na andũ mamenye atĩ thibitarĩ citũ nacio nĩ ngomere mũno nĩ mũrimũ ũyũ. Na kĩrĩa tureka nĩ atĩ nĩ tũrathiĩta rĩu kũndũ twaigua kũndũ nĩ gwakua mũndũ kana nĩ kwarĩ mũndũ woneka, nĩ tũratũma surveillance team ĩrĩa ĩrathiĩ gathikĩrĩria na ĩkathima andũ. Mũndũ angĩkorwo arĩ na ndariri na ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo symptomatic, yani ndaronania kũrwara, ũcio nĩ ara-advise aikare o mũciĩ. Thĩinĩ wa kaunti ĩno, andũ 1368 nĩo magĩte mũrimũ ũyũ kuma ithimi 5377. Nao andũ 52 magakua. Ũũ nĩ kuga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 harĩ arĩa othe athime monekanĩte na mũrimũ ũyũ. Acio 25 harĩ 100 nĩo marĩ na COVID-19. Na mbeo ya kuga 25 harĩ 100 ĩrĩ igũrũ makĩria meria ya bũrũri ũyũ, tondũ ya bũrũri ũyũ ĩrĩ 17 harĩ andũ 100, na koguo nĩ kuonania kwĩna COVID makĩria gũkũ. Rĩu mũingĩ nĩ ũrorio ũkorwo ũgĩkĩrĩra makĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kuona ũrĩa andũ aingĩ marathiĩ makĩrwaraga, noguo rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrathiĩ rũhatĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.